Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muthigari uria mwega ni uria ruagira uthamaki na inyo tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Walikia kuotana mugambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Walikia kuotana mugambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
Jehova ni mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Igoro nĩ thũ igoro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Igoro nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ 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 ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo
ciothe o hamwe na ciari akwa kĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Bwana wa njohi Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega na ngakena na ngatĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa gũgũteithia no kahota kũnia shine thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno ya Jambo Radio Network ĩrĩa nyitagĩra bũrũri wa Amerika, na ngakena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ mwahe na kanya gaka mwahe nĩgetha tũhunjie ũhoro wa Ngai. Namba ĩyo nĩ ngũneana nĩgetha yandĩkwo YouTube-inĩ ĩrĩa andũ aya mangĩhũra na mamũkĩrwo, na tũtirĩ ũndũ tũkũhitha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Ngai nĩ tondũ nĩ wega gũthiaga na ũtheri. Niĩ njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithera, na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo wa Ngai na ndiĩgathaga mũno mũno na ũhonokio tondũ ndĩ mũndũ nĩ nderethaga rũcinĩ na ranji na hwainĩ, no ngakĩra Ngai akirĩrĩrie gũthambia na gũtheria na thakame yake. Ngakena nĩ kũmenya ndĩ thĩinĩ wa ũtugi wa Ngai na thĩinĩ wa tha cia Ngai, na tũranyitanĩra nawe tũrĩ mĩtambo-inĩ ta ĩtatũ kana ĩna, na nĩ mĩingaingĩ ona no nyandĩkĩirwo nĩ ĩrĩkũ na ĩrĩkũ. Nĩ tũrĩ mũtambo-inĩ wa Mũrata wa Ngai TV, nĩ mũtambo witũ mwerũ, na Mũrata wa Ngai TV nĩ ĩranyita area nene, nĩ ĩranyita Olokarau, ĩkanyita Nyahururu yothe, ĩkanyita Nyĩrĩ yothe, ĩkanyita Naikuru, ĩkanyita Mau Summit, ĩkanyita Njoro yothe, ĩkanyita Nyĩrĩ, kũndũ kũu ũguo nĩ kũndũ kũingaingĩ, na Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku. Na Baringo nĩ very clear, nĩ hũrĩirwo nĩ andũ a Solai kũrĩa Naikuru, na manjĩra nĩ mĩtambo nĩ mĩega. Na tũgacoka tũkanyitanĩra nawe mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai, na ĩyo nayo ĩranyita Nairobi area mwena-inĩ wa Pang, na Mũrata wa Ngai TV nayo ĩranyita mwena-inĩ wa Signet. Oho no tũranyitanĩra nawe mĩtambo-inĩ yakwa ya YouTube na TikTok na kũrĩa kũngĩ guothe andũ akwa mahotete kũnginyia na kũnyingĩria, tondũ twĩna producer wĩtagwo Ibra, nĩwe ũingĩragia maũndũ macio mothe mĩtandao-inĩ, na John nake arĩ kũrĩa mwena wa studio marĩ na mũnene wake kũu. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ, na rĩu tũgagĩkorwo tũnyitithanĩtio na wendo wa Ngai na mĩtambo ya Jambo Radio Network, na ũndũ ũcio ũgakorwo nĩ wa kũgocera Ngai mũno. Ũguo mĩtambo yothe ya gũkinyanĩria ĩrĩa ndĩ thĩinĩ wayo nĩ Theophilus TV Mũrata wa Ngai, Mũrata wa Ngai TV, ĩyo nĩ TV kando, Mũrata wa Ngai TV, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na YouTube na Jambo Radio. Nĩ tũkũnyitanĩra na Jambo Radio na njĩra ya wariĩ, nĩ tũgũikara thĩ tũcire nao nĩgetha tũnyitanĩre nao na njĩra ya wariĩ, na tondũ nĩ mahete platform yao ihinda inene, ona niĩ nĩ ngũmahe platform ĩrĩa Ngai witũ ahete nĩgetha mahote gũkinyĩra andũ aingĩ, na nĩgetha mahote kwarĩria andũ aingĩ, na nĩgetha mahote kũiguĩka. Na Bwana wa njohi nĩ ngwaria mwarie na Mr. Gĩtaũ na timu ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire nĩgetha ona tũgĩage na tũkoragwo twĩ connected wega na TV ya Theophilus na Mũrata wa Ngai TV. Platform ĩyo nĩ ngũheana, na namba cianyu cia thimũ mũciheane wega, ciandĩkwo YouTube-inĩ, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na harĩa tũkũhota kũnyitanĩrĩra, rekei tũnyitanĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ũguo Ngai nĩ egũtwĩka wega. Ũguo nĩ tũkũnyitithania mĩtambo ĩno yothe na Jambo Radio nĩgetha mahote kũhũthĩra platform itũ o ta ũrĩa na ithuĩ tũhũthĩrĩte platform yao. Mũgĩkũyũ ũtarĩ mũhonoku ũigaga thirĩ ũtarĩhwo na ũborogi, na nĩ wega tondũ ithuĩ tũrĩ ahonoku tuge andũ arĩa matingĩhota gũtwarana matarĩ karĩko, ũguo no nginya tũgĩe karĩko.
na tondu Ngai nĩ andeithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, ndigũtua ndirĩ mũteithie nĩ Ngai, na ndigũtua ndĩ harĩa ndambĩrĩirie. Ona inyuĩ mũtigatue mwĩ harĩa mwambĩrĩirie, na ũngĩona njĩra ndũkahĩtithie mũndũ ũrĩa ũngĩ njĩra. Ũguo Wanjohi na Mr. Gitau nĩ inyuĩ mwĩohete tũngĩikarĩte thĩ maũndũ mothe mangĩrĩ mega. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku. Ndũkanareke nditũhĩrwo nĩ wĩra ũyũ. Ndũkanareke ndiganĩrio wĩra-inĩ ũyũ. Ndũkanareke nyararithie wĩra ũyũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, marakara ũtwĩraga nĩ mũtino. Ũtwĩraga tũtigane na mehia na mawaganu nĩgetha tũgatũrania nawe. No marakara ũtwĩrĩte matikae gũthũithia riũa. Ngai wakwa, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Mũrata wa Ngai TV. Na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wakwa wa YouTube. Na ndetĩkia Ngai nĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha ũtungata-inĩ ũyũ Ngai. Ndatheria mĩtambo ya Jambo Radio na thakame theru ya Gatũrũme. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndeneana moko-inĩ maku. Ndamĩtheria na ndamĩamũra, ndamĩtigithũkania na ũru wothe na mbara ciothe. Ngĩĩtĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Reke njarie mũgambo waku na njarie kiugo gĩaku Ngai. Maũndũ ma thĩ nĩ megũthira, ũnene wa thĩ nĩ ũgũthira, ũtonga wa thĩ nĩ ũgũthira, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũthira. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe maranjĩrorera na arĩa othe marathikĩrĩria marĩ thĩinĩ wa Jambo Radio Network Limited na marĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV ona mwena-inĩ wa YouTube. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Ũtungata ũyũ nĩ waku nĩgetha tũgũteithie na tũkũgocithie. Reke twambararithie rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndũkanareke tũthune moko twĩ wĩra-inĩ waku. Ndũkanareke twĩkũnje twĩ wĩra-inĩ waku tondũ wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũigua tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ, ndeithia na ũndongorie. Mwathani, njiguĩrĩra tha, ũthambie there, no reke njĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndongoria tu nĩgetha ũhũthĩre tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ũrutani ũyũ nĩ waku, reke ũgũteithie. Ũrutani ũyũ nĩ waku, reke ũkũgocithie. Ũrutani ũyũ nĩ waku, reke ũkwambararithie. Ũrutani ũyũ nĩ waku Ngai, ndawambararia na kũrĩ we. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ aromũrathima mũno. Tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩtagwo rũgendo rwa wendo, na tũrĩ thĩinĩ wa programu-inĩ tũhetwo nĩ Jambo Radio Network, na nĩndĩretĩkia ona ithuĩ no tũkũmethera kanya nĩgetha platform yao yararame na ithuĩ itũ yararame, na andũ nĩ kũruta marutaga wĩra me hamwe tondũ wĩra ũyũ ti wa mũndũ, nĩ wa Mwathani. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ wa Theophilus Church, na ndungataga Ngai ndĩmwendete na ndungataga Ngai thũrĩte. Nĩtũkoretwo tũnyitanĩire nawe wega rũgendo-inĩ rwa wendo. Na njugaga rũgendo rwa wendo nĩkĩ? Kaĩ program ĩyo ĩgũcoka? Nĩkĩ program ĩyo? Ona nderirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩtũiga rũgendo rwa wendo. Rũgendo-inĩ rwatũmwo nĩ harĩ program twetaga ũguo,
na Ngai angĩkorwo nĩ arenda ĩcoke no ĩgũgĩcoka. Yekagwo nĩ Wangũi wa Kahũa, onayo yathirire ũguo no Ngai nĩ egũkĩmĩcokia. Yetagwo Rũgendo rwa Wendo. Nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra nawe wega, ũguo waigua ndoiga Rũgendo rwa Wendo ndũkae kũhĩngĩka, we ũkarũnga ũkoiga nĩ rwatũmwo, na ũkanjĩra ona woiga nĩ rwa wendo ti rwa wendo, to mawendo maingĩ nĩ maharaganire, wendo ũrĩa twĩ naguo nĩ wa Jesu Kristo. Rũgendo-inĩ rwatũmwo. Nĩ tũkoretwo na ũrutani mwega thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwatũmwo, na tũgakorwo tũgĩthiĩ wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Nĩ tũkoretwo tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa James, na tũkamenya James arĩ ũ gatagatĩ-inĩ ga atũmwo a Mwathani, na tũkamenya rũgendo-inĩ rwatũmwo apũrĩaga roro ĩrĩkũ. Rĩu ningĩ nĩ tũcokete tũgoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Peter, na tũgathoma Peter wa mbere, no tũkaigua ndũmĩrĩri ya mbere ĩrĩa Petero arandĩkĩra andũ rũgendo-inĩ rwatũmwo nĩ atĩ nĩ marũa andĩkĩire andũ othe. Ũguo marũa maya mandĩkĩirwo anabii, marũa mandĩkĩirwo athuri akũrũ, na nginya ciana nyinyi, mandĩkĩirwo atumia na airĩtu, rũkandĩkĩrwo andũ a mĩthemba yothe. Naruo rũgendo rũrũ-rĩ rwatũmwo-rĩ rũgatũkinyĩrĩra ithuĩ tũrĩ mwena-inĩ wa YouTube, andũ marĩ mabũrũri ma nanja, na nĩndĩrona ũmũthĩ nĩ ngwendaga ngĩe na chance nyinyi ya kũgweta andũ akwa arĩa me mĩtambo-inĩ, na nĩ ngũmanengera namba ĩyo ya Catch Up Mr. Njohi, acio nĩ mekũhota kũmĩcambaca wega. Ngakena tondũ nĩ ndĩramuona inyuothe mwĩkuo, Loisi Mwĩhaki mwĩkuo, Stanley Monye, Lucemic mwĩkuo, Meriteri, Nancy, Benedita, Monica, inyuothe ndona mwĩkuo, na Ngai amũrathime na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũkũheo namba ĩyo ya kũhũra Jambo Radio, ũkaingĩra Jambo Radio direct. Noguo nĩguo twarĩtie na Bwana wa Njohi, na nĩ njũĩ nĩ makĩiguanĩire ũguo na Mr. Gĩtaũ. Na tũtirĩ ngarari na Gĩtaũ, tũtikararanagia, athuri matirũaga na matikararanagia, ũndũ ũcio nĩ ndĩwĩtĩkĩrĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu twĩ rũgendo-inĩ rwatũmwo tũgakorwo nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno, na tũgakorwo nĩ tũririkanĩtwo nĩ Ngai na njĩra ya ũũgĩ, na njĩra ya ũmenyo, na njĩra ya ũtaũku, na njĩra ya maũndũ matiganĩte. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa marũa maya mandĩkĩirwo andũ othe nĩ Petero, nĩ tũthomete chapter 1 na rĩu twĩ chapter 2 verse 2, na tũgĩcokera maita merĩ chapter 2 verse 15 na 16. Na ndikwenda tũcokere ũhoro ũcio rĩngĩ tondũ nĩ twaũthomire na tũkĩũrĩkia, na tũgĩkinyia harĩa twaũkinyirie ũhoro wa ũrimũ wa mũnabii ũcio wetagwo Balamu wa Beori. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na tũgĩgĩthiĩ na mbere na tũgĩthoma na tũkĩmenya ũrimũ ũrĩa mũnabii arĩ naguo, na tũkĩmenya arĩrĩirio nĩ bunda kana ndigiri, na ndigiri na gĩthũngũ ndirikanie kana nĩyo ĩtagwo donkey kana ĩtagwo monkey, nĩ tũkũmenya. Na rũgendo rũu rũgakorwo rwĩ rwega rwatũmwo, na tũgakorwo nĩ tweruta maũndũ ma thĩiniĩ mũno, ũhoro wa ũnabii ũrĩa ũrĩ kuo wa ũrimũ mahinda maya. Onakorwo kũratuĩka nĩ ndĩragũthũka mũno, ti kũrumana ndĩrarumana. Tondũ rĩu ũngĩthoma kiugo ta gĩkĩ no ũrigwo ũgũgĩtarĩria atĩa. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere hanini ũigue ti kũrumana ndĩrarumana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ĩndĩ nĩ akanirio nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩake. Ndigiri ĩtoĩ kwaria ĩgĩkĩaria na mũgambo wa mũndũ ĩkĩriĩra ũrimũ. Rĩu ta rĩu kiugo ũrimũ ndirĩ ũndũ ingĩhota gũgĩcenjia, no njugire ũrimũ, na ndirĩ ũndũ ingĩhota kũgarũra gĩgũikara ũguo kĩrĩ ũrimũ ũcio wa mũnabii. Na ndaiguĩka ngĩaria ũhoro wa ũrimũ wa mũnabii, gũkoneka ta njĩrotete mũnabii fulani, no ningĩ ona ũngĩigua ta ũgũkĩrarakwo nĩ wega kwehera mbere ya icembe, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo akorwo Biblia yarĩtie ũhoro wa ũrimũ, ũrimũ nĩ tũĩ, rekei twarie ũhoro wa ũrimũ. Akorwo yarĩtie ũhoro wa waganu, nĩ tũtigei kũhithĩrĩra, rekei tuge waganu nĩ waganu. Mwathani arogocwo. Akorwo yarĩtie ũhoro wa mehia, rekei tuge mehia nĩ mehia. Thĩna wakwa kĩrĩa gĩtũmaga kĩoneke ta ndĩrarumana nĩ kũgũthũka rĩngĩ,
Totari ha hori muhandurire muno. Ngiona ũrimũ wa mũnabii wa mũndũ wa Ngai. Akĩarĩrio nĩ nyamũ nĩ tondũ wa ũrimũ wake. Akĩenda gũthiĩ gwĩka Isiraeli ũru. Ũguo ingĩkiuga anabii arĩa irimũ matige ũrimũ rĩ. Rĩu gũgatuĩka ningĩ gĩthirĩ no waria ũru. Mwathani arogocwo. No Ngai nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo maũndũ macio mothe nĩtũkoretwo tũgĩthoma na tũgakorwo tũkĩmenya ũhoro wamo ũrĩa ũtariĩ. Aha. Ngai nĩ Ngai na nĩ mwĩhokeku. Nĩngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 19. Na nĩtũthomete 17 na no ngwenda tũcoke na thutha tũthome raini ya 19. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa 2 Peter chapter 2 verse 19. Magakĩmeragĩra atĩ nĩmekũrutwo ũkombo-inĩ, nao ene no matũire marĩ o ngombo cia ũhoro wa kũbutha. Nĩ ũraririkana tũgĩthoma ũhoro ũyũ. Andũ marerĩra andũ njĩra ya igũrũ, no me njĩra-inĩ ya rĩũrĩro. Andũ maretua taarani, no matiratara andũ arĩa marĩ ao kĩũmbe. Andũ maretua ogĩata twa njata, no nĩo maraitithia thakame kũingĩra kwa Herode gũkora tũhĩĩ tũtarĩ ũndũ twĩkĩte. Ariũ na ithe witũ thakame gaitĩka. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa kũbutha nĩ ngwendaga kwaria ciugo ithatũ ciĩgiĩ kũbutha. Ndũrona kĩndũ ũgwati ta wĩ mũnabii wa Ngai kũbutha meciria, kana wĩ mũndũ wa Ngai. Ndũrona kĩndũ ũgwati ta wĩ mũtungatĩri kũbutha ngoro, ũgakorwo atĩ ngoro yaku nĩ nditũ, ngoro yaku nĩ nyũmũ na nĩ njirũ, ta ĩrĩa yarĩtio ũhoro wayo thĩinĩ wa Isaia 61. Ũhoro wa andũ arĩa me ngoro nditũ nĩ maritũhagia rũgendo rwa andũ a Ngai, na nĩ wa andũ arĩa makanagia andũ gwĩka maũndũ mega. Na angĩkorwo wĩ ngoro nditũ, warĩrio ũhoro wa ngoro nditũ ti gũtemwo ũratemwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ariũ na ithe witũ, ona ti kuorotwo ũrorotwo. Twaria ũhoro wa maguta ma gĩkeno. Maguta maya ma gĩkeno twamamũkĩra, we waga kwamũkĩra, reke arĩa marakena makene. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũhoro wa kũbutha tũkĩrutana, ndoiga andũ nĩ mabuthĩte ngoro na makabutha meciria, tiga kuona nĩwe ndĩrorota. Ĩtĩkĩra akorwo nĩ ũbuthĩte, uga nĩ mbuthĩte. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Ũhoro wa kũbutha meciria, ũhoro wa kũbutha rũrĩmĩ na kũbutha ngoro nĩ gwĩka maũndũ marĩa mataragocithia Ngai, nĩ gwĩka maũndũ marĩa mataragocithia ithe witũ. No ũhoro wa ma nĩ ũrarakaga andũ aingĩ mũno. Ũhoro wa ma nĩ ũturaga andũ aingĩ mũno, ariũ na ithe witũ. No tũrarutana ũhoro wa kũbutha, no ithuĩ nĩ twabuthire nĩmĩ citũ tene, ithuĩ nĩ twabuthire meciria maitũ tene, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ yabuthire tene, ariũ na ithe witũ. Na rĩkorwo twaigua mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, akorwo nĩ mũrukĩ mũũru ũrakinyĩra Jehova Ngai nĩ tondũ wa mehia na mawaganu, kĩronda kĩu kĩthambio na kĩohwo na gĩthondekwo wega. Kĩronda kĩu kĩa waganu. Ũhoro wa kũbutha, ta wĩyũrie we nĩ mwena ũrĩkũ ũkoragwo ũbuthĩte, tondũ o mũndũ nĩ arĩ kaũbuthu gake. O mũndũ nĩ arĩ ũbuthu wake. Ũrĩ mũnabii nĩ ũrĩ ũbuthu waku, nĩ ũrĩ wonje waku. Ngai witũ nĩ atũmire Isiraeli rĩtikarumwo nĩ Balamu wa Beoari. Bwana asifiwe sana. Beori nĩ eharĩirie, mũrũ wa Beori nĩ eharĩirie gũthiĩ kũruma Isiraeli. No njĩra-inĩ Ngai akĩrekia ndigiri,
akireka mũraika wa Ngai na roho mũtheru arie metha-inĩ wa ndigiri. Nekĩũria mũraika wa Ngai ciũria. Ũguo meciria ma mũnabii ũyũ marĩ mabuthu. Muonere wake wa maũndũ warĩ mũũru. Ngai arondeithia na mũteithie. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai. Ona arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa online, mwena-inĩ wa YouTube, twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Atĩ matũire marĩ o ngombo cia ũhoro wa kũbutha. Amu rĩ, ũndũ ũrĩa mũndũ atorĩtio nĩguo nĩ atuĩkaga ngombo. Atoretio nĩguo nĩ atuĩkaga ngombo ya ũndũ ũcio. Nĩ ũndũ ũrĩkũ gũtoretie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Ndĩra highlight ũguo nĩgetha tume chapter 2 tũthiĩ chapter 3. Nĩ ũndũ rĩ, makorwo nĩ mahonokete maũndũ-inĩ ma gũkũ thĩ marĩa marĩ magigi nĩ ũndũ wa kũmenyana na Mwathani witũ na mũtũhonokia Jesu Kristo rĩ, mangĩgĩcoka kũgwatwo nĩmo rĩngĩ na matorio nĩmo, mĩtũrĩre yao ya kũrigĩrĩria no ithũke kũrĩ ya mbere. Nĩ ũndũ rĩ, wega wao no matangĩamenyire njĩra ya ũthingu gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa marĩkia kũmĩmenya macoke kũhutatĩra watho ũrĩa mũtheru marutĩtwo. Andũ acio rĩ, nĩ makinyĩrĩirwo nĩ ũhoro wa thimo ĩrĩa ya ma. Atĩrĩ, ngui nĩ ĩcokagĩrĩra matahĩko mayo, nayo ngũrwe ya mũgoma ĩrĩa ĩthambĩtio ĩcokaga kwĩgaragaria mũtondo-inĩ. Mwathani arogocwo. Rekei tũtige kũhana kana gũikara ta arĩa mahana ta magui. Rĩu naho haha Mwathani rĩu ndikĩũĩ ningĩ ngwĩrwo atĩa. Baba witũ, Baba witũ, Baba witũ, Baba witũ wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ mandarora wega rĩ, ĩraria ũhoro wa ngui. Nĩ ĩcokagĩrĩra matahĩko mayo. Na ĩkaria ũhoro wa ngũrwe ya mĩgoma ĩthambĩtio ĩcokaga kwĩgaragaria mũtondo-inĩ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngũrwe ona ũngĩmĩkania kwĩgaragaria ndĩtigaga. Ngui ona ũngĩmĩra ndĩgacokerera matahĩko mayo ndĩtigaga na ndĩiguaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Tigagai gũikara ta arĩa mahana ta magui. Tigagai gũikara ta arĩa mahana ngũrwe ici cia mĩgoma. Akorwo Biblia ĩraria ũhoro wa ngũrwe ya mĩgoma nĩ ĩtige kũgarũrwo ĩtwo mbũri. Ngũrwe ya mĩgoma nĩ kĩndũ kĩregaragaria gĩko-inĩ. Twerwo tũtige gũcokerera matahĩko ta ngui, tũtige gũcokerera matahĩko ta ngui. Ngui ĩtwo ngui kĩrĩkanĩro-inĩ. Ndĩkae kũgarũrwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũiguĩre wa maũndũ na mũtaũkĩre wa maũndũ nĩ tofauti. Tondũ no ngwete ngui ũhoro wa ũkoroku ũkorwo wĩ thĩiniĩ, nĩ ũkuga nĩwe werwo. No ngwete ngũrwe ya mĩgoma ũkorwo kanagia kana wĩragwo wathĩke na ndwathĩkaga, ũgacoka ũremi-inĩ wa kwaga gwathĩka. Wacoka ũremi-inĩ wa kwaga gwathĩka ũkona nĩ wĩtirwo ngũrwe. Na nĩma no ũgĩkorwo wĩyo. Tondũ angĩkorwo ndũrathĩka, ona wathambio wathera no ũracoka rũrua-inĩ ũgetokoyania naruo. No ũkorwo wĩyo. No ũthiĩ ũguo uririkane na Jesu Kristo nĩ etire Herode. Boy, go and tell that fox, I'm here today and tomorrow. Ngĩhunjagia na ngĩingataga ndaimono. Bwana asifiwe sana. Thiĩ wĩre mbwe ĩyo. Tondũ roho wa mbwe waingĩrĩte thĩinĩ wa mũthamaki Herode. Ti kũrumwo nĩ ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩroiga. Hallelujah. Na nĩ wega tondũ ma korwo kĩandĩkĩirwo gwitũ Literature Bureau no ihĩtũkie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa kwĩgaragaria mũtondo-inĩ. Tigagai kũheo ũhoro ũkaingĩrĩra na gũtũ gũkũ
ukoimerera na gutuguko kungi tigagai twikai andu akuigua horo na kunyita na kugwatiria no ti gu criticize uhoro ukiraga mundu na hau niwe ukwiragwo ona ni nyonire akihunjia ekuhunjagia kurorete ndamenya exactly niwe urerwo tondu wa mehia korwo wi muthingu ni uthingu ngikwerekera wakorwo ni waganu gukwerekera wakorwo ni uhingo gukwerekera wakorwo ni ruthuro rugukwerekera mundu na mwari wa ithe witu Ngai witu arotuiguirira tha kigongona kia Ngai tutirenda gitukanie mehia kirenda andu marenda tubacirire mehia tumahakirira maguta ni ucio wira ndikuruta akorwo werwo ukorokete ta ngui ngakwira ukorokete ta ngui wakorwo werwo hana ngurwe gucoka ruruwa-ini ngakwira hana ngurwe gucoka ruruwa-ini ndingiongerera kana ndute kiugo giki kia muriithi mwega ndingigicenjia na ndingigarura tondu no ndutwo muti-ini wa muoyo mwathani Ngai witu arotuiguirira tha na turi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio riu ni twakinya chapter itu ya gatatu thiini wa 2 Peter chapter number 3 ngwiciria ni nda highlight maundu maria tuthomete 2 Peter chapter 2 na ni wamanyita mothe na ni waririkana na nikio twakinyia hau nigetha tuingire thiini wa chapter 3 na Ngai atuhe ugi no menyo no tauku Ngai tutaurire chapter 3 he roho wa ugi no menyo mwathani turorete kuingira chapter njeru leke tumeingire twi nawe roho mutheru wa Ngai we uhiganagia roho mutheru wa Ngai we uheanaga umenyo no tauku roho mutheru wa Ngai we urutanaga ndutariwe thiini wa ritwa ria Ngai ithe ni ngukinyiria andu aya ndumiriri irio gwikira rurimi-ini rwakwa thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai roho mutheru na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witu ni mwihokeku ariu na ithe witu turi thiini wa tabarira-ini ya rugendo rwa tumwo ni ndirathii ngaririkana ti rwa wendo ni rwa tumwo na gatagati-ini ka rugendo rwa tumwo ni tuthomete riu ibuku ria Peter chapter 1 na chapter 2 2 Peter na riu turorete kuingira chapter 3 na turanyitanira nawe mitambo-ini ya Jambo Radio o undu mwe na mitambo ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV na mitambo yakwa ya YouTube na ngakuririkania mitambo ino tuhostetwo ni andu a bururi wa Amerika na ngera Ngai ni thengio na toguo ndoiga ona ithuĩ no tukunyitithania na turutithanie wira turi hamwe uria roho wa Ngai egututeithia. Maandiko ma Ngai maroiga atiriri thiini wa 2 Peter chapter 3 hallelujah. Endwa akwa maya nimo marua ma keri ndiramwandikira na thiini wamo o meri ndiramwarahura meciria-ini manyu matari na uhinga niguo ndimuririkanie uhoro nikio ngwendaga tuingire hau. We muthuri uyu murata we niwe mwendwa wakwa mutumia uyu murata we niwe mwendwa wakwa mwanake muiritu na mwana munyinyi we murata wa Ngai niwe mwendwa wakwa. Petero tondu marua maya andikiire andu othe andikiire muthuri mukuru na nginya mwana munyinyi muthamaki gitonga na muthinjiri Ngai na muriithi na arutani othe ni mandikirwo marua maya na nikio amathaitha akameta na ciugo njega na akamariria miario miega na migambo mihoreru akamera endwa akwa maya nimo marua ma keri ndiramwandikira nikumaririkania aramaririkania ati ni ndimwandikiire marua ma mbere na marua ma mbere nyandikiire andu othe akamera endwa akwa maya nimo marua ma keri ndiramwandikira. Tathikiriria statement ino no thiini wa muri Bwana asifiwe sana thiini wamo hallelujah matire no hinga
Thĩinĩ wamo o merĩ nĩ kũmwarahũra ndĩramwarahũra meciria-inĩ manyu matarĩ na ũhinga. Thĩinĩ wa marũa-inĩ maya tũrandĩkĩrwo nĩ mũrũ ithe witũ Petero nĩ gũtwarahũra aratwarahũra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kũrĩa tũkomete, kũrĩa tũnyitĩtwo mĩgwate meciria nĩ Saitani, kũrĩa tũnyitĩtwo mĩgwate meciria nĩ ndamathia, agatwarahũra meciria-inĩ maitũ atarĩ na ũhinga. Ũmũthĩ ũyũ kĩgongona kĩrĩa kĩgũmĩire makanitha nĩ ũhinga. Kĩgongona kĩrĩa kĩgũmĩire atungatĩri nĩ ũhinga. Kĩgongona kĩrĩa kĩgũmĩire andũ a Ngai nĩ ũhinga. Na Jesũ akĩringithania ũhinga na ndawa ya kũimbia mĩgate. Ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ nĩ kwarahũrwo tũrarahũrwo meciria-inĩ maitũ. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga mũndũ ũgwĩtwo Petero aratwarahũra atarĩ na ũhinga, nĩguo tũririkanie ũhoro. Nĩ kũrĩ ũhoro tũrabatara kũririkanio wa mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tigaga kũririkania mũndũ o maũndũ marĩa moru moiki. Tigaga kũririkanagia mũrataguo maũndũ marĩa moru moiki. Tigaga kũhana atumia arĩa matarekagia maũndũ na athuri arĩa matarekagia maũndũ. Akũririkanagio maũru hĩndĩ ciothe mĩaka 30 mĩthiru. Akũririkanagio maũru hĩndĩ ciothe mĩaka 25 mĩthiru. Maririkanagio ũru. No ũmũthĩ nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ na ithenya nĩ ngũririkanie kiugo kĩa Ngai twanaria. Ũnabii wa Ngai twanarekereria. Ũtungata wa Ngai witũ twanatungata. Kiugo kĩa Ngai witũ twanahunjia. Kwĩna mbura na kwĩna riũa. Kwĩna bũthi na gũtarĩ bũthi. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte wĩra ũyũ ũkinye haha. Ũyũ ti wĩra wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ ndanoimagara mĩkuru-inĩ, ndanagerera bara nyororoku, ndanagerera bara nyoroku, ndanagera bara ĩna marima, nĩgetha nginya haha nginyĩte. Roho wa Ngai arondirikania kũrĩa guothe ngerete na wĩra wake, nĩgetha hote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Roho wa Ngai arotũma ngũririkanie nawe ũririkanio nĩ Roho Mũtheru. Wĩra ũyũ ũrurumũke meciria-inĩ maitũ, tũhote kũũnyitĩrĩra na kũũgwatĩrĩra mũno. Meciria-inĩ manyu matarĩ na ũhinga, rekei tũririkananie mũndũ na ũrĩa ũngĩ ũira twanarutanĩra, ngwatanĩro twanagĩa, ũtungata twanatungata, wega wanonekana igũrũ ritũ. No rĩu ũmũthĩ tũtiririkananagia mawega, tũririkananagia mawaganu na maũru, tondũ nĩ waheire Saitani kamweke. Nĩ ndaheire Saitani kamweke. Rekei tũtige kũhe ndamathia kamweke, tũtuĩke a kũririkananagia maũndũ marĩa mega moiki, moru moiki, tũririkananagie nginya marĩa mega. Endwa akwa, maya nĩmo marũa ma kerĩ ndĩramwandĩkĩra, na thĩinĩ wamo o merĩ ndĩramwarahũra meciria-inĩ manyu matarĩ na ũhinga, nĩguo ndĩmũririkanie ũhoro. Tareke tũigue nĩ ũhoro ũrĩkũ tũraririkanio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. We nĩ ũhoro ũrĩkũ ũraririkana wanekwo nĩ mũrũ wa ithe wanyu kana nĩ mwarĩ wa ithe wanyu? Ũririkanaga maũndũ ma ũru, ũririkanaga irumi mwana rumana, ũririkanaga njino mwana cinũrana. Tageria ũririkane ũndũ mwega, tũririkanio nĩ Roho Mũtheru na wĩra ũyũ ũrurumũke thĩinĩ witũ, nĩgetha tũtũre twĩhokete Ngai na twetereire Ngai, gũtarĩ na nganja atĩ nĩ tũkona Ngai. Kwĩrirĩria gwakwa niĩ ti mũhuro wa riũa, nĩ ngatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ona mawonje makwa na mawathe makwa nĩ ndĩriragĩria gũkona Ngai. Nĩ ngeragia na nĩ ndĩrutanagĩria mũno mũthenya na ũtukũ gũikara ũrĩa kiugo gĩkĩ gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, nĩgetha ngatũrania na Jesũ mĩaka yakwa yothe. Ngai arondeithia na arondirikana. Ngai arogũteithia na arokũririkana. Ngai arokũhe hinya na ũhotani igũrũ rĩa ũhonokio ũrĩa ũhonokete. Menyerera maathani ma Ngai witũ, menyerera kiugo gĩkĩ kĩa Ngai witũ,
giki gutari hindi gigucenjia ona kana kigaruruke. Andu maragaruruka mwiroreire, andu mararia uru mwiroreire, andu maragera na ngero mwiroreire. Uguo mundu aragaruruka ndagika na ithaa, no kiugo giki kia Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno gutiri hindi gigucenjia ona kana kigaruruke. Tathikiririai muigue maundu maria turaririkanio muthenya wa umuthi, na wiririkanie na ndiririkanie maundu maria mabatairie kuririkanwo thiini wa thi ya kiroho. Ngai uyu ni Ngai na ni Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Wi hari uri wiririkanie, wiririkania kuria umite na kuria urorete, ni ukuhota kuuga ameni, tondu ameni yugagwo ni aria moima na aria moi kuria moimite na kuria marorete. Kuria mathiete ni moi, nikio matingĩigua thina kuuga ameni. Kuria moimite ni moi, matingĩigua thina kuuga ameni. Ugai ameni ariũ na arĩa ithe witũ o harĩ ũrĩ, na Ngai akũrathimĩre ameni ĩyo, atĩ gũtuĩke kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũkũhotanĩra. Uge ameni. Uge kiugo kĩa Ngai wakĩrurumũkia thĩinĩ waku, nĩ ũkũririkana na nĩ ũkwambĩrĩria thabarĩ rĩngĩ wega wĩna hinya, ũgatiga gũkua ngoro. Uga ameni. Ameni tuge yugagwo nĩ arĩa moima na arĩa moi kũrĩa moimĩte na kũrĩa marorete. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩna ũira wa kũrĩa umĩte na kũrĩa ũrorete, wĩna ũira na wĩna wĩtĩkio wa ũrĩa Ngai witũ akwendete na ũrĩa Ngai witũ akũririkanĩte. Ariũ na arĩ a ithe witũ, iganwo nĩ wega wa Ngai na mũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai na mũiganwo nĩ ameni ya Ngai. Eheriai ũhinga wa ngoro, eheriai rũthũũro rwa ngoro, eheriai rũmena, eheriai rũmena na mweherie rũthũũro na ũhinga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũyũ nĩ Ngai ũtacenjagia, ũyũ nĩ Ngai ũtagarũrũkaga, ũyũ nĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai wĩkaga maũndũ manene. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, endwa akwa, maya nĩmo marũa ma kerĩ ndĩramwandĩkĩra, na thĩinĩ wamo o merĩ ndĩramwarahũra meciria manyu matarĩ na ũhinga, nĩguo ndĩmũririkanie ũhoro. Ũrarahũrwo meciria mũthenya wa ũmũthĩ, meciria ũkarahũrwo nĩ mũndũ ũtarĩ na ũhinga, nĩgetha ngoro ici ciarahũke. Ũngĩarahũrwo meciria na ũririkanio nĩ Ngai kũrĩa umĩte na kũrĩa ũrorete, ngoro ici nĩ ciarahũkaga na ikenyihĩria Ngai, cigatiga mwĩtĩo. Andũ aingĩ nĩ maregũtha gĩthũri, nĩ ithuĩ twekire, nĩ ithuĩ twambĩrĩirie, nĩ ithuĩ tũrĩ kuo. Ngai witũ arotũteithia mũno. Tiga ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai, tiga waganu wĩra-inĩ wa Ngai, tiga rũthũũro wĩra-inĩ wa Ngai. Rũthũũro rũu wĩna ruo nĩ rwa ndamathia, rũthũũro rũu wĩna ruo nĩ rwa Saitani, rũthũũro rũu wĩna ruo nĩ rwa nyamũ ya thĩ. Tiga rũthũũro, tiga ũhinga, tondũ nĩ kũnyararithia ũnyararithĩtie wĩra wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũnene wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ arokũririkana. Maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa twendete makoiga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, naguo nĩ ũyũ, atĩ mũririkanage ciugo iria ciaririo o mbere nĩ anabii arĩa atheru, ona rĩathani rĩa Mwathani, o we mũhonokia witũ. Ugai ameni. Rĩrĩa mwarutirwo nĩ atũmwo arĩa mwatũmĩirwo. Twĩ rũgendo-inĩ rwatũmwo-rĩ, nĩ njũĩ wanatũmĩrwo mũtũmwo wa Mwathani. Ona wĩ kũrĩo-rĩ, nĩ gũtũmwo watũmirwo wĩ mũtũmwo wa Mwathani. Tareke hũthĩre Evangelist Hilda arĩ bũrũri wa Amerika, tondũ nĩ njũĩ ndangĩkĩigua thĩna. Evangelist Hilda, ngwenda kũrutana nawe. Hau ũrĩ-rĩ, wĩ hau nĩ tondũ wa gũtũmwo nĩ Mwathani, nĩgetha andũ manyite ũhoro wa gũtũmwo. Wĩ hau ũrĩ nĩgetha warĩrĩrie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Wĩ hau ũrĩ nĩgetha warie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Na tondũ nĩ mwarutirwo nĩ atũmwo arĩa mwatũmĩirwo-rĩ,
Jesu ndatigire gataru ga Simeon Peter utheri. Nĩ atigĩrĩire thĩna ũrĩa marĩ naguo nĩ wathira. Nĩ atigĩrĩire heho ĩrĩa yamahũrĩte nĩ yatuĩka ya tũhũ. Gatarũ gaka gegwĩtwo Jambo Radio nĩko mwatũmĩirwo. Nĩko mwarĩirio ũhoro wako. Mũtikareke kagĩe gĩko. Thabuni wa ũrĩa gatarũ gaka gegũthambio, menyai ũrĩa ũkuoneka. Mũtikanorio nĩ ndarekire mũingĩre gatarũ. Karĩa mwatũmĩirwo mũrĩ bũrũri-inĩ wa kũraihu, no mũgĩkarekereria nĩ tondũ wa ignorance. Ngai aromũteithia inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo nĩ Ngai. Ũmenye nĩ harĩ ũhoro ũheanĩtwo, na nĩ harĩ ciugo ngwenda mũririkane ciarĩtio nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo thĩinĩ wa ibuku rĩake itheru. Hoyai na nĩ mũkũheo. Ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Mathai na nĩ mũkuona. Gatarũ-inĩ gaka gegwĩtwo Jambo Radio, mwamatho thingu na ũtheru wa Ngai, nĩ mũkuona kĩrĩa mwĩrirĩirie. Nĩ mũkuona ũtorania wa Ngai witũ. Naguo ũhoro ũrĩa mũhetwo nĩ ũyũ, atĩ mũririkanage ciugo iria ciaririo o mbere nĩ anabii arĩa atheru. Mũririkanage kĩoneki ũrĩa gĩatariĩ na ũrĩa kĩhana. Mũtikae gũtukania kĩoneki gĩkĩ. Na kũngĩkorwo gwĩ kũndũ kĩoneki gĩkĩ kĩanagĩa na mageca, akorwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũrĩha, rekei twambararie moko maitũ na igũrũ twĩre Mwathani nĩ tũremetwo nĩ gwĩthondekera. Rekei tũturie maru ma ngoro na ma mwĩrĩ, twĩre Ngai tũthererie gatarũ gaka. Angĩkorwo kanahĩngĩca andũ meciria, ĩrai Ngai nĩguo ona nĩ tũheraga mehia ma maithe maitũ, nĩ tũheraga mawaganu ma maithe maitũ, nĩ tũheraga mawaganu marĩa matũciarĩte, tondũ twaciarĩirwo mehia-inĩ na nokuo tũkũrĩire. Inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo, mũtikareke gatarũ gaka kagĩe gĩko. Mũtikareke he nyamũ ciho ikũraga maĩ-inĩ, nyũmba-inĩ ĩna maĩ. Ndirarikana ũrĩa twaciĩtaga twĩ thukuru cia green ũguo. Nĩ ciariganĩire nĩguo ndarĩ ndendete science na agriculture. Ndarikana nĩ ngũmwĩra. Mũtikareke kamerererwo nĩ mold ũcio, tondũ nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo. Nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo gatarũ gaka. Karahunjĩrio Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Mũtikareke kagĩe gĩko. Mũtikareke kagĩe ndoro. Jesu aigua tha gatarũ-inĩ ga Simeon Peter, atigire nĩ kaihũra thamaki. Jesu mũrũ wa Ngai angĩigua tha gatarũ-inĩ gaka ka Jambo Radio, egwĩka maũndũ manene mũmake, tondũ nĩ Ngai. Rũgamai, tondũ ũhoro nĩ mũhetwo. Na mũririkanage ciugo iria cianario, mũririkanage mĩgambo yanagwetwo, ĩrĩa mĩũru nĩ tũgũthengia. Maũndũ marĩa mekirwo me magigi nĩ tũgũthengia. No marĩa mekirwo mo mega twĩre Ngai tũririkanĩre wega ũyũ, nĩgetha gatarũ gaka gatikagĩe gĩko, nĩgetha gatarũ gaka gatikagĩe ndoro, nĩgetha gatikakũrĩrĩrwo nĩ mbu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũguo ithuĩ na arĩa angĩ tũraingĩra gatarũ-inĩ gaka, tũkahe andũ ũhoro. Mũndũ nĩ athambie gatarũ harĩa ekũhota. Mũndũ nĩ athambie gatarũ harĩa ekũhota, nĩgetha wĩra ũrĩa twetĩirwo nĩ Ngai arĩ igũrũ atigĩrĩre nĩ oka kũũrĩkia. Wĩra ũrĩa wetĩirwo nĩ Ngai arĩ igũrũ, mũgambo ũrĩa waiguire na matũ maku, ndũkanatue ndwa ũiguire, ndũkanatue ndwa ũthikĩrĩirie. Ngai witũ nĩ mwega. Ngai witũ nĩ arĩ tha, atĩ ona rĩathani rĩa Mwathani, owe mũhonokia witũ, ũrĩa mwarutirwo nĩ atũmwo, rĩrĩa mwarutirwo nĩ atũmwo arĩa mwatũmĩirwo. Nĩ gũtũmĩrwo mũtũmĩirwo atũmwo, nĩ gũtũmĩrwo mũtũmĩirwo ahunjia, nĩ mathambie gatarũ. O mũndũ nĩ athambie gatarũ harĩa kwenda gũthambia gatarũ. Jesu Kristo athiaga agakora arutwo ake
kũrĩa iria-inĩ rĩa Galili, agakora nĩ hĩndĩ marathambia ngara ciao cia ndigi, magĩcithondekaga wega kũrĩa ituĩkangĩte. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwega. Angĩkorwo rũrũ nĩruo rũgara rwa ndigi rũrĩa tũkũhunjia thĩ yothe iguĩke, ariũ na arĩa ithe witũ, tigai gwĩtigĩra. Na mũhunjia ndũkanende kũheo mũno, ĩtĩkagia Ngai rĩmwe. Na ndũkanathiĩ handũ nĩ tondũ wa sadaka kana mĩhothi. Thiĩ handũ nĩ tondũ wa Ngai. Thiĩ handũ nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ndũkanathiĩ handũ kwĩmenyithania na kĩrĩndĩ. Thiĩ handũ tondũ wĩmũmenyithanie ho nĩ Ngai. Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai witũ aromũrathima, ariũ na arĩa ithe witũ. Rekei ndĩmũthomere raini ya 3 nĩgetha nyambe nginyie hau. Na mbere ndaya, menyai atĩrĩ, atĩ matukũ marĩa ma kũrigĩrĩria nĩ gũgoka andũ anyũrũrania mena kĩnyũrũri, marũmanagĩrĩre na merirĩria mao moru. Mũtikamake nĩ kĩnyũrũri kĩrĩa mũngĩnyũrũrio. Nĩ njũĩ no mwĩrwo mwetuaga nĩ mũkũhota, mwetuaga nĩ mũgũtoria, mwetuaga mũrĩ ogi na rendi ĩno. Mũtikamakio nĩ kĩnyũrũri. Mũtikamakio nĩ kĩnyũrũri. Bwana asifiwe sana. Tondũ menyai twĩ mahinda-inĩ ma marigĩrĩrio na twĩ mahinda-inĩ ma andũ anyũrũrania. Ũhongorwo kwĩ hĩndĩ kĩnyũrũri kĩ igũrũ ta ngima ya mũtu wa gĩthĩi nĩ rĩu. Bwana asifiwe sana. Kĩnyũrũri kĩ igũrũ. Ndananyũrũrio nĩ njũĩ, wananyũrũrio nĩ ũĩ. No rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩrĩhĩria kũrĩ arĩa manakũnyũrũria. Menya gatarũ gako nengeretwo nĩ Mwathani, ũheane ũhoro ũrĩa waiguire ho, tondũ nĩ gũtũmwo watũmirwo na ndũĩ nĩkĩ gĩatũmire wĩkore ho. Gwĩkora ho nĩ wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, nĩgetha ũhote gũtĩithia Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tareke ngũthomere tu raini ya 4, no nĩ tũkahera iti hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na moranagia atĩrĩ, kaĩ kĩĩranĩro gĩa gũcoka gwake gĩgakinya rĩ? Nĩ ũndũ kuma o hĩndĩ ĩrĩa maithe maitũ makomire rĩ, maũndũ mothe matũire o ta ũrĩa matariĩ kuma o rĩrĩa thĩ yombirwo. Mwathani arogocwo. Anyũrũrania nĩ megũkũria ciũria cia gĩthemba kĩu. Ka Ngai wanyu akĩrĩ ha? Githĩ Jambo Radio mũtihunjagia Ngai, kaĩ Ngai wanyu ekũ? Ngai witũ ekuo. Alafu ngwĩre ũhoro wa Ngai witũ oimĩte nginya Kaburi. Amen. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũtĩĩa mũno Ngai. Ndagũtĩĩa mũno Mũrungu ũrĩ hinya, Mũrungu ũrĩ tha. Ndakwambararia nĩ tondũ wa ũhoti waku, ona nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ mĩtambo-inĩ ya YouTube, ona kũrĩa kũngĩ ndĩranyitĩkanĩra. Twĩ moko-inĩ maku Mũrĩithi mwega, we ũiguanagĩra tha na we ũtwaranaga na andũ aku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ndehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Thambia ũtherie nĩ tondũ ndĩ mũndũ ũmbĩtwo na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Thege thege tĩri kĩndũ gĩa kũbutha. Ndĩ wĩra wa moko maku Ngai. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa na ũnyite guoko rĩwe. Rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti.
Ngai kĩgongona kĩa mandagĩka-inĩ na ithaa ndarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa mĩtambo ya Jambo Radio. Mĩiguĩrĩre tha nĩgetha ĩhote kũhunjia kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ ũrĩa ũkuithĩtie mũrigo wayo matongorie maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa mahunjagia kuo me guoko-inĩ gwaku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria mũno Mũrungu ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa aruti wĩra othe akuo. Nĩ thengio Ngai. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte. Mwathani Ngai, andũ aingĩ nĩ marwarĩte mĩrimũ ya ngoro ona ya meciria. Andũ aingĩ nĩ marwarĩte mĩrimũ ya mwĩrĩ, Mũthamaki wa thamaki. Honia andũ aku nĩ tondũ nĩ ũramakuĩrĩire mũtharaba igũrũ. Honia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa magomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ na arĩa marathikĩrĩria ona arĩa maranjĩrorera. Maririkane nĩ tondũ wĩ Ngai no mahonie. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa mawĩra ma moko maitũ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, we nĩ ciĩranĩro ciaku na ciĩranĩro ciaku nĩ na amina. Ugĩte nĩ ũrĩ rathimaga wĩra wa moko maitũ. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, rathima wĩra wa moko ma andũ aku. Mĩnoga yao nĩ ũmĩũĩ, thigino yao nĩ ũmĩũĩ. Marathime mwene hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ matua mega na marũmu ndatua makumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Honokia Ngai, twarana hamwe naniĩ Ngai. Nyita guoko gwakwa Ngai, nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya wahonokia. Na aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ thayũ, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ riiri tondũ nĩwe ũhonokanagia. Tweiga moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mĩtambo ya Jambo Radio. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mĩtambo ya Mũrata wa Ngai TV. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa Theophilus TV. Ona ndacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online. Othe ndacokia ngatho nĩ tondũ wao. Na arĩa marĩ screen-inĩ, arĩa mataraigua wega ndaria kũhona, arĩa mohetwo ndamera nĩ mohorwo. Arĩa mena ngoro nditũ, Jehova maiguĩrĩre tha, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Twĩ moko-inĩ maku tũgĩtigana, Jehova korwo wĩ Ngai witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Tũgũkinyia hau mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na Ngai amũrathime na mũtoranĩrie. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na ngoiga hunjagia Ngai ndĩ mũhonoku na nyendete Ngai. Mũthenya wa Friday nĩguo twĩna kĩbatithio harĩa Thĩka. Nĩ tũgwĩkĩrĩrwo promo ĩyo nĩ Ibra nĩgetha tũtarĩrio wega. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tũgakorwo na kĩbatithio na gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirio kĩbatithio, na ĩno nĩyo hĩndĩ ĩrĩa nyamũrĩte ya kũbatithania. Ũguo akorwo ũrũmagĩrĩra kĩgongona gĩa Theophilus Church, ndũgeterere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ithuĩ twĩbangagĩra mahinda na tithuĩ twĩbangagĩra mathaa. Tũbangagĩrwo mahinda nĩ Ngai na tũheagwo mathaa nĩ Mwathani. Ũguo angĩkorwo ndũrĩ na guoya na ndũrĩ mũndũ ũrainamĩra na ndũrĩ mũndũ ũretigĩra, tũtũngane kũrĩa roĩ-inĩ. Nĩ tũgũtarĩrio nĩ harĩa Blue Post nĩgetha tũkagĩa na igongona rĩa kĩbatithio. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Bye bye Mr. Wanjohi. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Niĩ ngũkinyia hau na ũngeithĩrie ndungata icio cia baba. God bless you.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Bwana wa Njohi na nĩ ngatho nĩ tondu wa Bwana wa Kirigo gĩtũgeithia nĩ twageithĩka muno nake nĩ ageithanie bũrũri-inĩ ũcio erĩ na Ngai amũririkane na mwĩke wega na arathime wĩra wa moko make. Ũngeithĩrie Margaret na ũngeithĩrie Mary Ndirangu na arĩa angĩ othe njũĩ na arĩa itoĩ othe ũmageithie nĩ tondu wa wendo wa Mwathani. Ndĩrenda kwaria kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩ thĩinĩ wa ndari ithathatũ. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ngai witũ amũririkane mũno na mwĩke wega na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ngamwendithĩria maũndũ mega tha-inĩ cia Ngai na ũtugi-inĩ wa Ngai na riri wa Ngai ũrokorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Arĩa othe twanyitanĩra nao mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio ona arĩa othe twanyitanĩra nao mĩtambo-inĩ ya Murata wa Ngai TV na Theophilus TV na mwena-inĩ wa YouTube, inyuothe mũrĩ arathime nĩ Mwathani. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ndĩ kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ Theophilus Church nĩkuo ndĩ, ũguo nĩkuo ndĩramemerekeria ndĩ na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na riu uguikara wetereire ki ukira ugabatithio withambe mehia maku ugikayagira rĩtwa rĩake na nikio riu gatano gaka gatariki 14 mweri uyu kanitha mutheru wa Theophilus Church uragwitira gibatithio githeru. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV na rĩgatabanĩrio kũrĩa mwena wa Thika hakuhĩ na mũkawa wa Blue Post rũĩ-inĩ rwa Chania. Ririkana nĩ gatano gaka gatariki 14 mweri uyu kũrĩa Thika rũĩ-inĩ rwa Chania along Thika Super Highway kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Madani gwathani kahoto Ndiga marugenda-inĩ Ndirwa ng'aragu na nyota
Mwathani tuthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Theophilus TV, Murata wa Ngai.